atiriri ha we muri uri kaingi na kaingi umenya ni ukwihia mbere ugacoka wari uri uthamirie ikariyo igakua igakoma no he hindi ugicemagwo riu ningi ni ahiki meho magucemaga wi muri wega riu hau ngai ndangikorwo hau ati agikugiriria aca atiriri ati ngai hau ekwira tondu we uthiaga na urungiriirie njira ciaku no turite kwa ngai ati no athie kaunta-ini waikara thi yes wanyita waringa ciaku 5-6 koguo ni kambiria gucika ona wokira kuina rwimbo nyimbo cia mundu ugwitwo ria na itekei hamsono wokira kuina kana ruru rwa mundu ugwitwo Joyce wa mama ni ndwarona rwitagwo no kuiga gwakwa ngoyaga irio ta mwiritu wa wira waruona riu ni wambiria gukira kuina riu icio niguo ndithiguo agacoka hakamira ma babes makawa maria akuru by the way ni ahingi akuru muno by the way no we ukimona hindi yo nundu wa matawari ai wona tutari wona muhingi mwega ta ucio ndona mauri tubica ukuri DCI nginya andu makoria atiri ai na ni matukagira mucere kweri ka DCI acenjanagiria marandi kuria ndwire wacio no makoragwo mena kindu gitagwo makeup Yo dai gwira atiriri yo dai gwira atiriri ni ati tondu ati uturite wega ino wa ngai ati we nduri wehitiria mundu we uturite hau na unu waikara thiri ati riu ati ngai ambirie kureni voice rugiri ati wathie kumariria ati ukaigua tari coko wathie kumariria ati ndui harekire hari ukirigeirwo ati uguo riu njenga arakiuga uirigeirwo kundigiceria no ndigiceirie thutha na mwena nginya ukandigiceria ati wathie kwihugura hari ori ngai akera bita atiriri gucia wayo wega biu ara safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Man Simon ni nani ningetwo Kata tukihomoka DJ Dakwaria 254 Gatenders fine oh yes aiga arikia thukuru kimuhe license gatithagia macacu no kimwira rungithagie body kimwira kwi biacara itakona istoko ni raithi ema wataka stoko hata ne umire bara kwendia body parts is the oldest tikara githaithwo riu ri tondu ni akihuruka ri mweka buguri the oldest profession iguraga in the Bible profoundly in the Bible how we how by the ona duthia muno aca ngai arikia kubathi duthia muno aca arikia thiko ya mugwanja arikia kubathi ri tutiumaga Genesis aca biacara weta betie aca biacara weta betie is the oldest I'm telling you na ugo ngo ikaraga tigane ati thino gutikire riu undu mundu atakionete tondu rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkiraga maũndũ marĩa ũgũcemania namo tarĩ ona ndũrĩ ũndũ wonete by the way aca ndũrĩ ũndũ wonete mũthuri tiga nĩ kwĩra wĩra gokaiga atĩ wonete maingĩ ndĩna maingĩ mũno atĩ maũndũ marĩa maitho maya makwa wonete mandũ angĩ ũtakĩrĩ ũrona ma ciana ciaku no gũkora marakũra no gũkora marakũra mũthuri ũmwe wanjĩrĩte akanjĩra niĩ Simon nĩ ndĩ ũndũ itonete rĩu ngĩmoria nĩkĩ akĩnjĩra mararĩ kũndũ kodo na mathiete nyamu no itagwo kinyamu no witagwo hiki wa kire wa mugikuyu izangulario ngurario ya ke family na mundu agaikua ciana ciaku na wina iretu me college na imwana nditiguo mathie ngurario ya auntie yake o someone kuzianga yale ya tata wa ciana icio nio mathiete agithie kuguraririo ni agithie kuguraririo na wairetu ana ithe matiayoka na cousins gutikire na cousins ndio gukiona ma cousins na aria maria makome close na aria na arata wale mathukite nao ndio kuona na igokana ni kambiriria wega no nowadays I don't know what is happening tondu ona ciana ici tona cikire na majabu no let me tell you one thing taru ya tuika ate no amenya jende ni ayuaga njohi ri ugakorwo kimutwara rehab ya go rehab ule ni turathie tutete touch na ciana citu wakoraga ati mutirona namo muno na rĩngĩ nĩ mĩhang'o ĩno ya mĩethere nĩ weo by the way na maũndũ matarĩ matateithagia na matongagĩrĩra value thĩinĩ wa mũtũrĩre macio nĩ mũtũtengeranagia namo rĩu mũthuri ũcio anjĩria ngĩnjĩra atĩrĩrĩ
ndoyo ura tugwikana ciana cia thikũ ici na aragia about her daughter yes no anyita about his daughter no aragia uhoro wake about his daughter na akijira atiriri mathire ngurario ri na igongona rikiambiriria na riambitie wega muno o ithaa ria rikiambagiriria ri ithaa-ini ria thaa 8 ri niguo mambiriirie ri na kiriria gigithie na mbere haria na hindi yo na andu makarugamio ni kwiragwo mwena uyu ukirugame na mwena uyu rugamia andu meke atia mamenyane na we ne arakira kona ona matire kuraihu ciana ciao nicio ici haha no anyita na mwena uria ciana ciao nicio ci haria no anyita na in the process ya igongona riri githia na mbere ri kabiria kuona ni kwagia ki mathenya maite muthuri ga no bia kuona ni kwagia mathenya mwena uria kuona ni kwagia ithenya mwena uria kwagia ithenya uria wokira ndaracoka na ni andu aya nini ni andu aya nini kumbe marethana na WhatsApp magaikuruka na hau kianda magaikuruka na hau kianda irigo-ini ndo ni makioaine wanajuana tondu makazi ni amwe na makazi ni amwe no uyu marakimenyana wanajuana magaikuruka irigo-ini murati no wa marigo-ini murati nacio manyuaga indo ici ndurunjaga ni magurite mokite nacio yes one of them had come with them one of them one of the young man muruti wa wira no mwiritu wake ri kindu twitaga kiria college no anyita college riu ri enjira atiri ndari ona undu tocio tondu riri igongona rigiuka guthira ri hari andu meragwo pombe ibunguriwe kira mari wamenya uguo haria heragwo uguo athi haria kanyamu kanini ka andu mangigenyua manyuanire na kira gukuguritwo biru nguona onire iretu eri makuaneiru ni ku breaki wasi wame breaki na hedo resi ati ni thaa cigana ni thaa 10:30 omwari na wewe no kuguraragia aimanire na ko abatite kumana ku mautini aruto na ku mautini aruto mugoda aroke na mikegeria na micege tondu makunyuagira marigo-ini na tondu maranyua haraka ri nigetha makoma nina makoro meka atiri gukirwo hebu andu mainuke riu nigetha gutigatuke muno no let me tell you unajua ndakuria kikwira atiri na niguo mugikwa igite gutire mundu anaitwo ni nyamera ikanua aca mundu aitagwo ni nyamera igitaruru iyo ndio aita mundu tondu reikia moko konora moko mareka atia maraikio uria moko maraikio angiroko atiri wakamwiro umunyete no ri gukorwo yathira ire gukorwo ijoe twanyita riu kageria kumeria naruo igaguita utoete ria ndonaitwo ni ria ikanua aca waitwo ni ria iki igitaruru riu ta imagine maya ni ma cousins wanyita ni maikuruka marigo-ini kwina ngurario na no irio cia ngurario by the way sigiru gia kunyuirwo aca waguo kunyua ruhia rumwe umire no mera Jesu ni murithi wambatite kari kegerea goko kegenyita kindu tumicere kari kegiara kwa haria raini-ini atiriri wambagiriria naki kuma haria ukwambiriria mwena wari ambiriria haria uke othiete oguo nyama itire cia mbia ikona kuna moizo ukwambiriria aletuge no ambio na mataha kana njahi kana ngima iria ki hau uke nyeni cabaci ukite oguo uke stew ino yakire ikoragwo itukanitio makiri na minji na waru na thubu muingi piu weyo umere hau uke nyama iria ikoragwo itinangitio riu twat mundu aneagwo twiri ukanengerwo twiri kuma uria githiti melon hau ni ati na ile cia kunyuira njoi kunyuira njoi mwana wangu acoka igurukio ni aria angi mathi makanyua muzinga makari na maranyua mundu utembeaga ururaga guku town nio maranyua tubia turia mahonoketie atigiukaga mundu na mewana muno andu acio by the ni makindagira manuthu acio igua makira na atiriri ni tugathie kuna kana twina undu muno no anyita akorwo hena kamundu kakeiguite kidogo kamwe kao akazini nikainukaga na manuthu mundu ucio kunyita JD atukanire
na Gilbase coke itukanitio maruthu maria mothe namo yes no anyita acoke akunike riu hau ukimenya niki gia kuria utire ona ukigeigirira cabaci ori ira kuu acoke ahe muiretu utari wanyu kana unyuite rita ringi rimwe tu ona thoko nyua rita ringi rimwe aca nyamu ndiri mwarimu muthuri yes wakona ria kuta ndiri mwarimu nyamu oniria gukinyuo nake ugo nake ria kunyuo toti edi aigarike toti aigua tikanyamu koru aguthakangi ahuraga gatatu yakagwaia iwesile wesha mtu na nĩ arakĩigua nĩ nyamũ njega nĩ kĩndũ kĩega tondũ maratukania na kĩ na thota icio maratukania gũkĩrĩ na thota icio maratukania nacio akaigua nĩ kĩndũ kĩega mũno wanyita rĩu mũthuri ũcio anjĩraga ndarĩ ona thoni ta icio tondũ mwarĩ o ambatirie akuanĩirwo kũrĩa ũthoni-inĩ ĩni ngurario-inĩ gũtirĩ ũndũ matangĩgwĩkaya kĩongwĩra okara indo ciaku ũthiĩte kũgurarĩria nyina mbũrũ nake waithĩra akuĩtwo ambatĩtio mũrĩu ũcio no ũnyuĩre njohi kweri ũcio no ũkũmenyĩra na nĩwe ũyũ gũkũ ũraguraria nĩ gwaguka wĩra na cũwe amaima marigũ-inĩ cũwe amwendete egua mwendete no atuĩtwo atuĩtwo we agoka anyitanĩirwo ũguo mũgeciria nĩ kũringĩka ũkarigwo atĩrĩrĩ arĩka original nĩ kĩ mwaneka ĩni ũkarigwo atĩrĩrĩ na tiwe wika mambatio marĩa igana marĩ erĩ na gakazini kangĩ gake ena gakazini mambatio rĩu hau marĩ erĩ ũnjĩre atĩrĩ no menya ũndũ ũyũ ti mũthiru aca mambatio tondũ nĩ 10 na nuthu aya nĩ kũinũkwo kũrainũkwo aca ndũĩ nao anake aya nao nĩ anake akĩgu andũ hama matige na kũrĩa mamahorerie na kũu igongona rĩambĩrĩkia atĩrĩ mona nĩ mabreakire ũgeciria atĩrĩrĩ ũgeciria mwarĩ guo rĩ no ngaringĩkĩra na kũu tarĩu ũkĩgora racia tarĩu githĩ ndũkuga nĩ kĩrĩa nĩ riũa nĩ kana ũnyitwo nĩ kĩũndũ wĩcirie nĩ ihue narĩo rĩu mahu nĩ maringĩkagia andũ marũgama mũno ũgeciria nĩ ihue andũ maringĩke ũgĩcoka kwĩrwo ũkerwo atĩrĩrĩ atĩ mekũnyua alikuwa anakunyia hapo chini sasa amekunywa sana amekunywa sana alafu ile kitu imemfanya sasa alewe kabisa amepuke amepuke pale chini wenu gorero ngurario atĩrĩrĩ arĩ ngurario atarĩ ũhũre ngari mwaki ũinũke ũtiga nginya nyina kũu ona marutwo mĩtugo nĩ mwena wakwa wĩna mĩtugo mwena wakwa wĩna mĩtugo kawe ũndũ wonete wĩ ũndũ wonete aca Tagwa ndũrũ wonete rũkanagire atĩ uge atĩ we you can imagine na mekagwo maũndũ nĩ caitani mahoyaga aca ndi caitani makwa mahoete ona ũndũ ũrĩa warĩ gwĩkwo kũu warĩ ũndũ mwega mũno yarĩ ngurario gacoka ona kairĩtu gaku gakuanĩirwo ũguo atĩ nĩ kaheirwo njohi nĩ cousins tikamenywo na mũnenda no mũikaria thĩ ũmwĩre atĩa no ngĩmwĩra atĩa nĩoka nĩoka rĩu ona nĩ ũrakarire nĩ wamatiga na rĩu macoka rĩu nĩ magĩũka rĩu sawa to nginya gĩũka rĩu ndakĩrĩ sawa onakorwo nĩ the following day ndagĩũka the following day ũngĩmwambĩrĩria atĩa nĩ ũmũrutia ha ngwĩra wa njirũ ũngĩmũrutia ha tathi na kũu na maitũguo mũkarie na kũu hau nĩ harĩa ũhũraga nyina mbara ya gĩkombe nĩgetha agathiĩ akamana ona ũrĩa ahũrithia ũrarĩ kũmũgurarĩria aumĩte kũmũgurarĩria ũcoke mũtarĩrie ũrĩa wahũrithia nĩgetha iguĩre nyina tha ndakaneke ũguo rĩngĩ you can imagine gũtirĩ ũndũ rĩu matangĩgwĩka rĩu nowadays wherever they are harĩa marĩ mũgũthiĩ na kũu mũndũ agwĩke kĩũndũ ũtarĩ ũconoke baithe na ũraconoka nginya gĩcagi no menye magongona macio makorwo nginya na ahunjia ũmenye mwana ũcio no ahunjio nake makanitha macio arata nginya arĩa othe nginya rĩrĩa kahĩtũkire watũraga wĩraga karĩa wĩrĩte kwanja kahĩtũka na B+ kana ona nĩ kũrĩkia kebothi ya KU one nĩ kũrĩkia kararĩkia wamakĩra na atĩrĩrĩ mũthuri we nako ndarĩ arakaruta njohi wega
ndakone tie njohi wega gatirĩ na drinking etiquette drinking etiquette akomenya kamba karĩa wega gatirĩ na drinking aje njohi ndũbataire gũtahĩka njohi aratangua memburi aratangua memburi ewariga ũguo kũrĩa gĩcagi nakuo nginya kanitha-inĩ yes kaigua mũhunjia rũgamana mũraririkana nguraria rarĩ gũkũ Jesu agocwo mũthenya warĩ wa Saturday handũ twarĩ na ndikwenda kũgweta rĩtwa tondũ ndĩramenya andũ nĩ maramenya nĩ kũ rekei tũrere ciana citũ na wĩigĩrĩrĩki haleluya igua mũcũcũ ũrĩa na mũguka ũrĩa me kũu tondũ aya angĩ nĩ magĩcokire Nairobi mũcũcũ na guka wa gaka karĩtwo nĩo me kũu igongona-inĩ rĩu nĩo marathecwo nĩ mũtungatĩri ona mũtungatĩri angĩ wa mbarĩ yanyu yes na ndarĩ higua rĩa mwendera wega rĩu nĩonete kĩhunjia nĩ ũmwe wa arĩa maugaga atĩ airĩtu a gwaku matikahika ndanete kĩhunjio rĩu nĩaronire kĩega rĩu gĩa ũcandi arĩa andũ nĩ mũronire you were there, you witnessed, yes, and you saw it with your own eyes. Glory be to God. Ako gĩcagi ũngĩkũra mĩaka ĩngĩ 6 ũtarĩ wacoka kũu ĩni ũtarĩ nĩ gũconoka tondũ rĩu ũmenye guka na cũcũ wa kairĩtu gaka ũrĩa magũtuĩka concerned atĩ nĩkĩ kairĩtu ona kũgekirwo tondu riu mundu wothe aramba kugieka niki ciana cieka ahetokerio hau thutha makuanirwo mari eri niki meka ugacoka igua te mundu kumatahagiria na ndahi uria kianda na wamekunywa pombe ebu imagine alikuwa anakunywa na makaps tumekunywa na ikombe ya agwĩcio nĩ cai maranyua zile ni sai maranyua onete kũgeria ũgakuanĩrwo keinda stupa yes ĩtagwo stupa karĩ gũkua gakuĩte na nĩ mwarĩ guo karĩgagwo nĩ kĩeka ũgeciragia ona ũngĩamba kwahũka ndũgũcoka kũigua mabiũ atĩ nĩ njohi aheirwo nĩ makazini make na we ndanyuaga mekũnyuagĩra na hau ũgakira ũkoria rĩu marĩ ũĩ marĩ my daughter ni kazi ni yule ni Devi alimkuja alikuwa na pombe ndiye aliwapea ana Devi ane Devi wika kwa ane Devi na Kev na Brian wamempea pombe ndio na matiko nywa malaika mai maguruvu nene negecege na Devi kama mwana oka kazi nikakora kuri ukona wira negecege we okaigwa negecege kina nginya makazi ni batungu omeko nyuaga na cio matungu mati igikaingira gũkũ guo ni maikaraga nyama inde ciagirio gukorwo etonye riu ni meguikara aku ne gacege kaiga na muthoni wa digital wa digital raiya wa njohi ũyũ rutako aruta akuanĩirwo ayaki atunguo the mena kũrĩa marĩa marigũ-inĩ metonjo acio me marigũ-inĩ nĩo maramũkuanĩra nĩo maramwambatia kwa hivyo hata nyinyi mlikunywa sisi hatujakunywa na mwengurario mwengurario yes na igongona irathira acio ndota yes acio ndota au nĩ mũndũ angiraga ngiuga atĩrĩrĩ mwathani gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndĩratigĩtie kuona tiga ũyũ njoya gũtirĩ ũndũ ũngĩ njoke njĩta baba njoke ndikuje njoke rĩu tondũ rĩu these are your own kids yes na mabatie rĩ umwe nĩ waku wena igongona yes kauga ngatira ona ndunamenya wega nĩ kao no waigua nĩ cousin no ũrĩa ũramenyeka wega nĩ waku tondũ nĩwe ũgũkĩte kũguraria yes na nĩwonire akehera na ona by the way ti atĩ ciana ici ingĩ nacio ciothe cirĩ o hau we nowe weherire mũranagia atĩrĩ ĩng'anie kũ ũkerwo wangamathire na nganaũ mena ngao ũkauga tondũ arĩ college we rĩ airĩtu acio college atĩ nĩ maremagwo nĩ kũũmĩrĩria handũ hamwe reke mathiĩ na kũu kangĩ ndaiguĩte ningĩ kaigua atĩ gagathiĩ gakanyua magacoka gakĩinũka tondũ harĩa kainũkaga kuma kambe harĩa kainũkaga na nginya hao rĩ harĩ ka distance kanini ka kĩndũ ta 500 meters kĩinũkithĩtio ũguo kĩndũ thaa ĩmwe ũguo rĩ
gakiona baba wao na gatimenya nĩ ithe ranyita gatimenya nĩ ithe ithe nake agĩkoria thĩrĩrĩ ĩno ũcio arahiũha ũguo na gakĩmwĩra nũgũ makĩingĩrania ngĩti gatikwenda gũcogothwo makĩingĩrania ngĩti makĩingĩrania ngĩti kaigua mũthuri mũkũrũ agacogotha karĩ gatienda gũcogothwo gakĩrumana magĩtonyania ngĩti Uganda rũrĩ rwa to be continued. Kaũrĩte makurumu karingĩte macorome gakũbangĩte gagũthi kaingĩrĩte bedroom kehingĩre kauga atĩ gatiraigua ũndũ karaigua thiũrũra gakarenda gũkoma gatiagĩtaimĩte ithaa rĩrĩa ithe atakinyĩte nake ithe agĩkorwo nake nĩ acomoka ndagĩka ta 10 mbere matiagĩtwarana kamũkinyĩra nake ithe arigwo atĩ mũhiki ũyũ nake wahiũha ũguo rĩ reke ndĩmũrie tũtwarane Ajira no itũragĩire ikia maigĩranirie kĩti kegwa ndakwĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩwonete nĩũrarera rĩu nĩwonete wakora mũrũguo hau kororete ũguo ukamũragia na kwani nikuulize na kwani unaniangalia kwani umekunywa sijakunywa lakini nauliza kwa nini unaingia saa hii Ayuda sana. Na kurio gwaku. Era isioro. Sigara isioro. Gwaku. Na leo gwaku. Anyueta bangi. Yes. Arona te gwake wewe muruti wa wira wiku. Ararigwo atiriri. Wa umana na kuwe. Ugikorwo ti uroka tha ici. Wewe ko nani amekufungulia? Ndio agucetie. Ndaramenya no. Kunywagira bangi irigo-ine. Ndamenya no eto mahoere Ngai atiri undu ungi ati twamarera ithuĩ no marere wega umarere ote no horo wa riri wa kuiga ruthanju thi tondu Biblia nĩ yugaga wa ruiga thĩ rĩ nĩ mekuma njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo njĩra ĩrĩa yo magere njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo rĩu nĩ wikare thĩ nao mwari ũkĩmahũraga tondũ mekwenda kũhũrwo ũkĩmonagia njĩra to kwaria tu aca thikũ ici matiraigua mĩario mĩtheri atĩ kuga atĩ nĩ akinyirie mĩaka ĩho atĩ no kũmwarĩria tu nä hekwenda by the way eka kaundu kona nĩ kogoma rĩ mĩaka by the tarĩu njenda nĩ aginya athiĩ kĩrĩa aginya tuge nĩ aginya form 1 form 2 rĩ ndũcemania na Sir James akuonia gwĩka boxing tuona ũreka boxing gũkĩrĩ ũguo ma YouTube ma YouTube akuonie thoga korwo wĩtiarĩ ndũkae ningĩ gũthiĩ kwĩregerera mwana ũcio ũkĩmũhũra ngundi igĩrĩ cia gĩthũri agĩcoka raini Sangoma, sitaũcia Sangoma ĩrĩa irongethera mũndũ na kumana gũkĩa ũkamũrũgĩra ndabũraũ ina akauga mbu gwĩtigĩra akamenyaga ũyũ Muchai akoe sawa ni warũga ũguo warũga ũkamũria niĩ cokete gũthaka na niĩ we atĩ hingũrĩire maĩ watiga magĩitĩka niĩ cokete gũthaka na niĩ ithe tiguo nĩ gũtirĩ maĩ nĩ gũtirĩ maĩ ũkamũgambia igĩrĩ cia gũthiĩ papa akaigua tarĩ thitima arĩ ũkĩranginya thaa thita cio tigũkora kana nĩ mahingũrĩre no tigotindaga gũkĩmwĩra nĩtwaipata hiyo maji tena ijafungwa ati nishaipata hiyo maji ati kama imefunguliwa rĩu nĩ ũrera ũguo rĩu baithe matiraigua rĩu aca marĩ gwĩka yũndũ na rĩu magwĩkĩra yũndũ mbere ya andũ ũconoke ũtũre na thoni itakauma na mwanangu atuĩke kĩhunjio ahunjio kanitha-inĩ ta 4 yes tondũ rao no akĩmenya ndeto nĩ igĩtambaga tarĩu kwanjĩta hwainĩ ta ũcio rĩ kũu gĩcagi kũu rĩ nĩwona andũ a Nairobi kaiyũra marekereirie ciana nĩmuonire rĩu agĩkorwo aranyua by the way ũguo akahana ũguo rĩ rĩrĩa gũtakĩrĩ andũ mbere ya aciari nĩ agĩũkĩraga ngwĩci andũ okĩraga ta thikũ 4 kũrĩa gĩcagi kwenda to kũmahoera aca
makanyanga macokera-inĩ tondũ nao maũndũ thaa ici bũrũri nĩ ũrathiĩ na ihenya mũno nĩ ũgekĩra nyũmba yaku kĩrĩa sound proof ũndũ atĩ wĩrumu ũkorwo wĩkĩrĩte sound proof nĩo ĩyo nĩ yake ti recording kũu ti kwa mĩrũgĩ ndiceni mĩkĩrĩte sound proof kũmũigĩrĩra gĩthũri iru gĩthũri aokarania kaiga akimzee angeniua babangu kimwona wewe achana unaona siku moja niliacha maji ikamwagika usiku nikasahau kufuga alifanya hivi nikaona amerukaruka hivi kama Van Damme makera rocio ni Rambo babangu ni Rambo anaweza kuandika baba yako makinyagia ngumana kũu ũrĩa wĩ mũru akatioguo marenyua magĩkaga ũrĩa mekwenda tondũ rĩu ũcio agĩgatuĩka nĩ eka ũguo rĩ nĩ kwaga gwĩtigĩra ithe nĩ amenyaga atĩ ona rĩngĩ ngari ĩrĩa maraingĩra rĩ tamacinĩthi na ngari ĩmwe rĩ nĩ akamenya we ona arĩo rĩ ena mabĩcite make ariuga nĩ mũkuo magũthiĩ gũkoma na ithe uge nĩ sawa na kau kangĩ nĩ konete atĩ arũme nĩ kũrumwo marumagwo Nemotane atia na amuru ngoma aigaga uria mwingire ri no ngirora wega biyo nayo ngika uthuthuria waku ri no me mondo igagirirwo na ngira koiga ni ndirari hau ona igua karisi araiga atiriri ekirite thuti ekiraga akamagacanjamuka ndo mke mbure ke mundu igua wega aiga ekirite thuti ho ekiraga akamagacanjamuka aicoka ngiingira ngari akiuga hari ekuigwo no akinya ngara mathaa macio ni matene aria mari nao ri akimera thobe tutonye akindo na ni guthiaga uguo guthiaga uguo na thoni twirigite guthie ku 2019 ni covid itanoka uria twariririe ri arire akiria rurimi tukiamba kuma nja uria thuri magia stop over ni to nĩ harĩ na mũthuri wa kĩrĩa kĩarie twaigua arĩa rũrĩmĩ rĩ tondũ ona rĩtwa thaa ikuma nĩ rĩaremire rĩ mũthiro magia stop over gwetanĩrĩra rĩu nake rĩ ona kũ irerea handũ akinyire akiuga atĩ gĩkũyũ etagwo atĩa gĩkũyũ na hawa wake atĩ maumire kĩrĩma kĩa Mount Kenya kũrĩa maranagĩria na Ngai tũgĩkunyana tũkĩrana ĩtombe tume nja tũkiuma nja rĩu fortunately mũciĩ ũrĩa twarĩ rĩ nĩ kwa andũ makĩrĩ ahonoku ũũ wega ta kũrĩa twathiĩte kwanyu nĩ andũ matarĩ rũu acio nĩ matiendaga onao matiatĩ nĩ marĩ na bata mũno na rũracio ta mwana wao wahike ometĩkĩtie Ngai wao metĩkĩtie Ngai mathiĩra watha mũno okugo mathi andũ manĩre ĩkonaga acoka rĩngĩ mathahota kũndũ manĩre magĩtira matigacoka rĩngĩ amwe acio mwetarĩra ngamũria kamathi ũtararora igũrũ wone ndariri wone ũteithio waku kũrĩa umaga maandĩko maratwĩra wega ta wega orairo maino ũteithio waku kũrĩa umaga rĩu mũthiaga nĩ kamũtugo gatakoragwo gekega by the way kamũtugo gacokirwo gakĩadoptwo nĩ Agĩkũyũ na gagĩtuĩka tarĩ ũndũ wa gũgũkorwo wĩ part ya program of which is not supposed by the way tondũ rĩu rĩ ũhoro ũyũ niĩ ndimenyaga kũrĩa waumire by the way ũhoro wa ũkoragwo atĩrĩrĩ atĩ we nduĩkaga twarĩ nawe ũthoni ningĩ twathiĩte na gũkũ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩguo twekaga atĩ nĩ thitima ciacokire anga ikĩũra athuri maragia na tawa
ni uria macereirwo ni kuingira tondu riu ri gutiri kundu gutekurugamitwo ugicoka gukiura yes we kumira haya yari bare ngi na indio by the way tiatete mutiumire tene asa thainya ngari ciekeno thainya ngari rugamite keno no irugamite na mwathie kugura mundu ndio nake no angone tari matharau thainya ngari rugamite keno na kuria mwakinya thaa 10:30 yes then na tondu we na kuria ri tondu gwitwara na mutumia ura agithie kuraceri no nginya korwo kuri ugo muci ararigwa atiriri what happened kamatirire thimo kaka mukinyite ku haya andu agucavu irio metiari marikire meharirie o thaa 7 na hindi riu nake mundu ureka ati by the way urugamitie maundu macio ni andu aya eri mwene thoni no ria main uria uraingira uria uratonya uria utwithwo ni weka atia urathie kwaria uyu amena na atiriri ni undu wa thoni ri tukunde kamwe haha ni tungia kunda kamwe gakwihumbira thoni ningio na ciange makorwo meka atia makinya kamwe gatwika gatwiri yes twatwika tutatu haya o gacagacaine yo ri hakaradi mundu very important yes wanyita mundu muheta giteo groove-ini yo uyo no yakinya thaa cigana hau oka thaa 7:30 hindi amurecira gwika atia gukura akamwira hihi mutingithie ni munene wangu ai ninge atiriri katwagithio thoni rucini yes na you by the way ni undu uria munaigua wega mukona tari rucini ni thaa 7:30 hau mugakura kenda yes mwakura kenda ni inyua cio mwakinya 10:30 kiria-ini mukarandi kou yes 10:30 na nuthu mwakirwo ndwini mukinya mukiambe murie haya na mwina marigo na haria getini no nginya mukiambe mugeterere mukiaurwo yo hau ndirakiuga mwina marigo mukite na thota mukuite na ng'ong'o yes tiguo nuthu itha rikarika hau tutiaringa 11 yes haya andu na githie to nginya mambe makirie haya gucoke na githie gutikire na speech yes speech ikiambiriria ri ikambiriria thinacara ino ni speech mwena wa kiria ati na kiria na no igua andu acio makivocia ati kuma na ini guku nita guthuka mutwe na ni othoni ti overnight kesha aca no maritonya kuria ati ng'ani uma guku no nginya ngaitugutiria rumwe na we nuyu na gikuo ni gite wega uthoni na ndwikaga atia ona nduraragwo niguo ndugikira na riu wikou na uria aria moka nao ri yes ni wacio riu makirwo riu ri ni muthuri uria wikuria gakimera riu ri inyui ri ni inyu moka no horo koguo ni inyu mugwitwira kiria gieka atia kimurehete ithio tondu ni inyu muraugire ni mukwenda guka ri ni inyu mwatukora uyu agatembaneirwo moro kumwaragia kagatiriri kamutharenda mbia mwari ati athuri mwakiuga ni ithio twina horo na ithio ni kahiu twinako ela meli matwendi athuri magakunyana Kariuki ni ariirwo nigu uyu haha ni aguthukie na ngua togothanaga ariyo kanyitwo makarutwo muthie mugethe riu uria riu meini ungi no no gutariithio uratariithio wega uria mubangitwo ciakena ni ciehana ciakena ni kena ciakena na ngiona atiri kaingi na kaingi ri ithiena uguo ni mundu umwe aca ni ekurio by the way ona mukore hatiri yes ekura mukore hatiri ona he ongerera no wirigite kuhe ndeto icio akinjira ati mathire mbeca cia canganwo ri uria icanganagwo ri na mararoka riu the following day ri uria wari main ona ti main by the ngari brother ya ucio uria mukuru aikinengerwo mbeca iriku icio mbeca icio ikuru ici nicio we no karoka na ki na mbeca icio ni kirekania na mbia icio kana ni guthanga mothire ari o kia muico ri augire atiri ni gugakira acio obviously ciaro acio mothe itaka burira itagwo kira kare obvia kore ezi athiragire ni gugakira acio ukara acio nyone na ni ari yo rithiathira yes so what I'm saying is nitaka undu ka adoptirwo andu aitu magikoya tari mutugo na tari unduire nginya ona mayuka mathiko maku ati na ni final respect. What kind of final respect is that? Nginya ona ni urigagwo
wa mbere mundu ucio by the way ukite igongona riaku agukira igongona ritha ria thoni na mundu ucio ona ndari handu eko participate asa wa mbere ona ndekuria Wanyita? Yes. Maroga makuria hegere cithagwo ngi hugururu-ini cia kwanyu. Ngiri-ini kuu ni kuru metiranetie. Marigo-ini mena muratina wa marigo-ini. Ndwenda kuria niki? Ararega kuria tondu wa riri. Yes. Ni moka makiriaga. Wanyita? Haria marugamire ati gwetanirira ni metikirire nyama. Tauni ya hanywa na mena mundu. Moi namba. Moi ni moi wanajua. Yes. Taruo ko ni kundu ta Nyiriri. Ta imagine taru mugithie kiria mugithio thana Kanyari. Yes. Ojire mugithio thana Kanyari. Ati ni arakura. Bucerere kwa toi. Gutire bucerere toi uthaya. Arekira nyama thaa imwe na nuthu. We teka uguo ndina geni maroka iri no aratakwa ni turoka maziko hau teka uguo tekera tubugisa kilo ithano na wikire kilo igire na nuthu wikire biribiri ya kuigana ici kigire na nuthu wikire biribiri ya haraihu na yume na zubu 10 na ngima cigana ona hau na ni mathiko uthietwo na no igwa ekirithio nyama thaa cigana thaa igiri mwarandi hau haria muririra gwakinya ri ni kuri andu itamenya makome ma muthemba uriku mutithambitio moko ona ti atia wonage kaunta-ini ira mwendagia atia guku we tunywe ki ka tunywe mwaki bas nagatamba mogite mathiko kana mogite othoni hiko ni magutwarite we murata wao wehereirwo ni mundu wa hakuhi muno exactly no riu andu acio ri ndukumona we na maitho ndukumona aca no ti ati matirari kuu marari kuo makaruga makuria ngiririva-ini kundi kuo mari magetirania na ngiri igongona rigithie na mbere ri igongona ihinda rirathie na mbere mambagiria gucomoka omwe one by one mahunjio maya ni maikarire muno one by one andu acio mageka atia magathie so you wonder atiriri megukite guguteithia haya megukite uthoni waku megukite ku kuria mwikirite okorwo ni uthoni kuria mugite ati mwena evening iri mumakora maria riu kou ni kwa makoraga makora maria riu igua nguga atiriri urathirite guku ni samido reina kana ni gatutura niguo marakuria ukamera guku ri turethete makagari athi makagari o niwe murethete guku no kuina guku ai na tharu na ndina mori roka ri ni kwenda guthikiriria makagari Otre inhibition na higore ona ni mwamuhete role iri agakorwa ene uthoni-ini wa ena role no karora maundu mamwe by the way ukarora ene no makuaga namo ukarora ene makuaga namo ta especially ta evening macio ri ukoraga umwene ni worakua namo tondu gukire na nyama ikuriagwo ani kurianga na ndui kwina maira meko gukurutwo kou ni ri mwene ni woracugurika namo na kwina mundu uria rahetwo role iyo tondu na tikure ararihaga kana na kurihia ararihagia ni murata hakuhi wa mwene uthoni nikia arokite akaheo role no ri tondu ndaramenya kiria wega ona kiramuria ri tondu haria mambiriire na kagiru base nuthu ri kuria uthoni-ini thiini ri yahurire he inya ri na he ngari-ini he mundu uma na white cap light cia mikebe uma na white cap cia mikebe ri ciothe cie mwiri arandi kuria tondu nekurandi kuria ri uiguaga mwene uria urari in charge wa kana manager we ona ndukinyite agikuhurira hello kwana atia utina kauru ni John John haria andu mokagire kou ithuĩ nĩ kũrĩkĩire twarĩkĩire tũmaũndũ mothe nĩ mega reke tuge he mũndũ woka gũkũ na arauga etagwo Mwaniki Mwaniki niwe in charge niwe bataire gũkorwo akĩbanga ũrĩa andũ magũikara mũteithĩrĩrie wone mũtigĩre ũrĩa andũ magũikara wega ndakĩingĩra riko na ararutithia nyama itarĩ hĩu na nĩ mũrĩu wagũkwĩra mũndũ ũcio atĩa wagũkwĩra John atĩa rĩu John tareke oro rĩu nĩgetha ũkahũrĩrwo mũndũ ũngĩ wethe mũndũ ũngĩ athiĩ ahiũke kũu ũguo athiĩ akarore ũndũ ũcio tondũ noko tha iria mũkugĩte mũgũkinya rĩ arĩ nao mataimĩrĩire nyama ikũhĩa wega mũgĩkinya ciume riko ciũkĩte nao nĩ akinya ho 30 minutes before time
Egwire ni maundu maria nyonete thino ri. Maundu maria nyonete thino. Ithi Nitumbete wa. Wacha moko wa. Wacha ona rinwa me twathie kugora nako. Athie kugora na ikamba-ini. Kairi tutwathiete kugora nako. Twathie ri ruga gwita ndika gwita kwa masika gwita kwa ngandui nako. Ithu tiangiri na handu hakiria haria twakegirie ni gugikati mucemanie tugicemania nigetha mukiingira hamwe. Uria wari main riu ya hwaini nigetha turorere maundu mothe ri uria wamukuite ri ari na wandu rita ya Black Label twokire kumenya baadaye kamundu kau kamburikira riko akirutithia irio akimburikira riko na niwe wihokete nororete iguru mwitagirwo mundu wanyu ni arugi mwitagirwo ni iveni ni akorara murarara na kumwete nginya nyumba amburikira kou ambire gutwarwo nja ambire hurwo niyo coka akiringirio mai ma cukari na ni kamba-ini ngwire andu aitu aya wonaga aya you cannot rely on them 100%. No. Very few ugerirai nao na very few by the way matwaranaga no ndo waku nginya muico gutwarana naguo nginya muthia ati mundu ucio by the way undu waku ni aunyita tari undu wake very few by the way ambaniriria naguo atwarithaniria aheo role ame execute ura kwagiriire nginya atigirira ati igongona riaku ni riarikirira riu na haria mundu gatiriri riu na ingiikara thi gutire kiuria ingiurio ndagwira reke nguthaithie ngwire host ya makorwo manogete ta guthuka mutwe ucio muthuri ucio akoragwo anogete ta anogaga ona no makeba ona no umene uthoni ucio tondu minogera wina na wina andu by the way dedicated duties they are there na ne volunteers tondu ni arataku kwanja very close by the way munywa nao makagura nawe ukagura ugeciria ni andu avata muno no mundu akiraririkana no Wanyahuru nawe wa Nyiriri akaiga ni hake ni athii kuria arathii ni ndigya kunywa njohi ati tondu atenda uthoni ale wa mbere kurazia nikaragete kurazia tene niki ukaiguaga andu mokire aria makuhitukagira tondu mauma kuria kwa gucemanagio evening mundu akwenda arume karuvaru athiite ukaigua mburi ni ngwera the so karigwo mibango kai twabangite atia we thaa 8 we thaa 9 mburi ikubataire gukorwo ithinje aima muriu ethinjwo nigetha ithuĩ rĩu emwe andũ arĩa me hoteli-inĩ metereire merwo ona thire tene by the way we athire tene ekũu ona ndanoka kũrĩa ũthoni-inĩ aca ekũu okire direct gũkũ no okire direct kaunta-inĩ hau nĩho arathanĩra araria na mũirĩtu ũcio wa kĩrĩa akĩoyaga namba hau wa kaunta kwenu ni wapi? Mimi nimetoka huko Mbande ya Nyeri. Na hii place yenu naona iko poa. Asante, karibuni sana. Mnakuaga na manyumba? Nyumba iko. Unajua mtu anaweza kuwa anapitia huku analala tu. Nyumba, sisi tuko na nyumba ni mingi. Ulikuwa huko nje umeona mabuzi 3 ziko huko? Si nimeambiwa nyinyi ndio mnakuja ni evening. Hizo ndizo tunakula. Na umeniambia unaitwa nani? Mimi naitwa Jackie. Unajua Jackie ni vibaya sana huko, unajua kuna buzi huko nje. Alafu wakati tumesija ukwe hautakula rofaru wewe. Mimi si niko hapa nitakula tu. Unakaa mzuri and very accommodative and talkative. Ebu leta ingine na uleta moja sasa warm na mwingine baridi. Ni atahiro. Mamo rathi mwakamwira ati ni maundu mothe by the way ni ndi namo. Ni sawa. We nywerekia inako. Mukira ndi hani murakora ndecete. Mburi ya mbere ndu ya guthecithia thaa cigana? 11:30. Niguo kuririkana ima wira. Marikani na Jackie. Arikia kuoya namba ri. Ndio niguo ari yake. Kahiyo. Niguo ari na tiwe oro ya kahiyo ndio bia gwathana. 5:30. Yes. Na mburi icio ethenjwo thaa 9. Na mburi ni icio ithatu. Na auma hau. Yes. Atinda hau thaa 9 wakinyire hau. Ambĩrĩria maũndũ mangĩ. Tondũ ti wĩra wake. Yes. Ona mundu wa guthinjwo re murethete ekũu
ndaramenyaga ndakomenyaga ati kwina mundu ungi waku ona atarangimenya etereire orders 5:30 niguo arerwa eke ati athece mburi akiendiko acoka akahurira na ni muriu akahurira akahura na kou riu muri uthoni-ini arahurira mundu ungi aramenya ni close ukaigua oria atiriri wa Mwangi nguragia atiriri twabangite mikimo igana na ngima cigana asa twakiandikire karatathi kau nakire we wina ko nginya ukina na SMS yo ndorore WhatsApp-ini ni ni ndi nacio ni we wina cio ithe twagwitumirwo ira ni ndaigua karatathi muhuko muriu arata mundu ria makohitukagira hau moke marero varu mathita magikinya marakora mburi ni hingo irarutanio ega ta kaigwa buruga ndani ndikenyua njohi ri ngoda kuruma karuvaru kamwe thiete ri ni uria ndona ri reke ituthie njitikiria ituthie mena muka magathie malaka karite bari andu ndo makoretwo nginya kuu thiini mibango-ini maima kuria muthuri ucio aima kuria meinio nake ni megucira ona ni mana mbeca imwe cia iria cietagwo cia kurugamia thuri aima nacio ciuma muhuko no uma nacio mutumia wake nake no uma na soda cia tumia koguo maundu mothe mutaratara-ini maima no matinyua njohi koguo mekwendaga magere hau marume mundu karuvaru na kamukimo mathiete na manyue gathuhu sawa mwakorwo mwicho wanyita karatathi kandikitwo wega atiriri mikimo ri ni mikimo 20 ngima 30 agekira ngima 30 na mikimo agekira mikimo 30 agekira mikimo 30 na ngima 20 igacoka igicabu ageta chef kumuria ugire egwetu ya ndoru Boro Roger Zebuja kari mwereji karagathi garwiciria ati ingiurira ku ni njorano nawe aigaga wega ine amuhingiriirie koguo no ende kura aume wega-ini wa Ngai na tondu kwa Ngai ti gutire mathina no ndu ehugura uguo ehugura akona Ngai nä irigä muondo na ningä hå muondo akona å ngä menya atä wä må irigä cie kå ndå kwendaga kå menya wä må irigä tie rie nä kä ekaga akehugura akenda kuma rå amenyire atä nä må hingä rä rie nä agäthiä kwenda gwä ka å ru rä akaigua ndå ra kå u thä inä å ramwä ra å guo reka ti wega ingä å rä ra kå njorano nawe nä rä bo rwa tene na nä rä bo rä mwe ngiraga ngona tarä ätagwo atä a yani imaginations nä imagination yarire wä wega-inä wa Ngai o nä imagination no Ngai ndangä kå irigä ra reke ngå teithie ngwä re må thuri ndangä ruta mawä ra mamwe wagå kå hä ta wanjä ire ndå kaigua må gambo wake ekå ra we ndå tigio ndå kaigua akåhandä te kä ndå gä tagwo thamiri thä-inä waku agacoka kuma o harä a kä ambä rä ria Ngai we mwene nä augire na akiuga ati o ta uria thĩ ĩgũtũra wanyita there is time for everything gutire ihinda rĩa maũndũ mothe rĩho wanyita na agĩcoka o harĩa mũgũnda-inĩ wa Edeni rĩ nĩ erire mũndũ ũgwĩtwo Adam we mwene akĩmwĩra atĩrĩrĩ now the choice is yours wanyita the choice is yours rĩu we hatikoragwo ũndũ ũngĩ aca maita maingĩ maithe we ona ũgĩka ũru ũgĩkoragwo ũkĩmenya gũtirĩ ũru ũgũkoragwo no anga wĩ mũrĩu na ona we mũrĩu ndũngĩkorwo ũgĩka ũru ũtekũmenya mũthuri we ndũngiuga ũguo tarĩ mũndũ ũrĩa ũragũthithirie ngari harĩa kĩrĩa atarangĩmenyaga ĩrĩa ya mũndũ ũrĩa arĩa rungu korwo tũtirakĩmenya kana ararĩ kĩgwa ndũngĩkĩmenya ũrĩa araikarĩte possibility no nginya ngorwo atĩrĩrĩ
ha we muri uri kaingĩ na kaingĩ ũmenyaga nĩ ũkwĩhia mbere ũgacoka warĩo rĩu thamirie ĩkarĩo ĩgakua ĩgakoma no he hĩndĩ ũgĩcemagwo rĩu ningĩ nĩ ahiki meho magũcemaga wĩ mũrĩu wega rĩu hau Ngai ndangĩkorwo hau atĩ agĩkugĩrĩria aca atĩrĩrĩ atĩ Ngai hau ekwĩra tondũ we ũthiaga na ũrũngĩrĩirie njĩra ciaku no tũrĩte kwa Ngai atĩ no wathiĩ kaunta-inĩ waikara thĩ wanyita waringa ciaku 5-6 ũguo nĩ kambĩrĩria gũcika ona wokĩra kũina rwĩmbo nyĩmbo cia mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa na itekei Hamson wokĩra kũina kana rũrũ rwa mũndũ ũgwĩtwo Joyce wa mama nĩ ndwarona rwĩtagwo no ngũiga gwakwa ngoyaga irio ta mũirĩtu wa wĩra waruona rĩu nĩ wambĩrĩria gũkĩra kũina rĩu icio nĩguo gĩtiguo agacoka hakamĩra ma babes makoragwo marĩ akũrũ by the way nĩ ahiki akũrũ mũno by the way no we ũngĩmona hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa matawa-rĩ wonaga tũtarĩ wona mũhiki mwega ta ũcio nguonaga maũndũ tũmbica gũkũ nĩ DCI nginya andũ makoria atĩrĩ na nĩ matwĩkagĩrĩra mũcere kweri kana DCI acenjanagĩria marandi kũrĩa ndũĩ rĩu acio no makoragwo mena kĩndũ gĩtagwo makeup Tio ndagwĩra atĩrĩrĩ tio ndagwĩra atĩrĩrĩ rĩu atĩ tondũ atĩ ũtũrĩte wega-inĩ wa Ngai atĩ we ndũrĩ wehĩtirie mũndũ we ũtũrĩte hau na rĩu nĩ waikara thĩ-rĩ atĩ rĩu atĩ Ngai ambĩrĩrie kũreni voice rũgiri atĩ wathiĩ kũmarĩria atĩ ũkaigua tarĩ cokwo wathiĩ kũmarĩria ndũĩ harĩ harĩa ũkĩirigĩirwo atĩ ũguo rĩu Njenga arakiuga ũirigĩirwo kũndigicĩria nĩ ũndigicĩirie thutha na mwena nginya ũkandigicĩria atĩ wathiĩ kwĩhũgũra harĩa ũrĩ Ngai akera Peter atĩrĩrĩ gucia wayo wega biũ ararora na mwena ũyũ atĩ ũtige kũmarora ũtige kũmarora ũtige kũmarora hatikoragwo na ũndũ ta ũcio aca hatikoragwo na ũndũ ta ũcio by the way there is nothing like that we wĩ mũhe kĩndũ gĩtagwo na Ngai agĩtũmba-rĩ akĩũmba mũndũ-rĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-rĩ thĩinĩ wa Genesis kĩana kĩambĩrĩria-rĩ ona ndakũmbire wika aca etanire igũrũ akiuga rekei tũmbe mũndũ wanyita koguo ciũmbe iria ingĩ ciarĩ igũrũ-rĩ they were incorporated thĩinĩ wa mission ya gwĩka atĩa ya kũmba mũndũ na arĩkia kũmũmba ngĩona mũndũ mwega mũno yarĩ mũndũ mwega mũno na Ngai nĩ aikũrũkaga agoka kwarangia na mũndũ ũrĩkũ ũyũ na mũndũ ũyũ nĩ wacokire ngana na mũndũ ena kĩ ena ihoru nwanyita akiona ena ihoru agiciria ni wega atiri na wira ni muingi mundu ari na ihoru na wira wari ki muingi tondu tari gutwikite taru Ngai agigutigira wira wa kuhe nyamu maritwa ri taru ona tukorwo ni tawe ri we ugitara nyamu 10 akiri kwa gwitia njohi ujoke tukaruta rucio kiria gukura kire mundu ngituragiana nake whisky aikowe racio no wakwa ndĩ wiki macio mbize gutara no menya mwiri orerwo tare ucie maritwa ndugecie ni nyamu nini aca no ambitie na jirafu nyamu ingi cietagwa ngandũ panda nyamu ino itakoragwo gũkũ Kenya ikoragwo kangaru twanyita sasa na mũndũ agĩkũria kangaru getagwo thana gĩkũyũ ngĩmũra getagwo gatirĩ rĩtwa rĩa ndũngĩhe kĩndũ ũtoĩ ndũngĩhe kĩndũ rĩtwa kĩndũ ũtoĩ ũheaga kĩndũ ũĩ kana ũramenya nĩkĩo ũheaga kĩ nikio heaga ritwa riu ta imagine mawira macio wira ucio wari wira munene muno na arikia ri warikia wira ucio ri na ithe ruti agithiaga kihuruka ndui Biblia ndingiandika ni ahurukaga mundu munogu muno no anyita agicoka riu ari okou ni mundu urahuna ni mundu uraria wega ndiru kuona Ngai agira ngana mundu ni aritwika aibu nyamu ici cia gwithaka ona ni aritwika aibu uyu pamutira ciarĩtwo naye maũndũ mangĩ areka mũndũ ũrarĩa akahũna na ũrugarĩ ũkiumaga na nda tiguo igũrũ rĩo rĩa Nyerĩ rĩgĩcemania rĩkĩra na ĩhĩ reke tũmbĩre mũndũ ũyũ kĩ mũmũteithia wanyita mũmũteithia na mũndũ nĩ akoragwo yani creative no karora by the way mũndũ akoragwo very yani creative mũndũ ũcio arĩkia kũmbĩrwo na akomirio toro kũringana na kĩrĩkanĩro agĩkomio toro akomio toro rĩrĩa akomirio toro rĩ okĩra-rĩ kĩrĩa onire rĩu ona niwe waragia ona niwe weraga Ngai ndetereire Ngai amwĩre ũcio ona Ngai ndetereire kũria Ngai atĩrĩrĩ haha naho nĩkĩ hagĩra ũguo ambĩrĩrie kũheana ciba era Ngai atĩ ma nĩ mahĩndĩ makwa ici nĩ nyama ciakwa no akwĩra atĩrĩrĩ Ngai akĩona ndagũgĩcokanĩria mang'ang'a cia mũndũ atĩrĩrĩ kuma hau-rĩ
no kunyita muhiki guoko na kuhura weru no githaka ingerire ati andu era gwatiriri ati nake ngirutira Ngai gogona kana kiamba gucoka akira Ngai agicokeria Ngai ngatho ona hatire aca augaga wega muno no ciugo aheire muhiki ucio ngoga akira Ngai we ona tiga maundu macio ina nie ndiraigua ici nĩ nyama cia nyama ciakwa ma nĩ mahĩndĩ makwa hũra na mũhiki werũ nwanyita rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ kuma hau rĩ na Ngai nĩ acokete akĩmwĩra atĩrĩrĩ ona thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ rĩ nwanyita nĩ njigĩte itunda rĩa muoyo. The choice is yours. Yes. Ona ũmũthĩ ũyũ by the way itunda rĩa muoyo rĩrĩ oho ona ũmũthĩ ũyũ the choice is yours. Ngai yakwe kĩndũ gĩtagwo free choice. Yes. Usagure wekire gwika atia ukwenda wa atiriri ona ukoragwo hetwo choice by the muthuri Ngai ndakure ndukaigua Ngai agikugiriria twathia gakuna aca atikane kuhio rehia wewe na gutonya gichumbu etonya wenda kuhinyiriria ria hinjiriria ona ndukaigua ndakuria atiriri taru na guku icagi-inĩ ri ni ukoraga atumia ndigwa magitunywo migunda ugakoraga brother taru yo brother na mutumia wake marokira utuku mena toci mathie gucenjia gitoka wanyita no Ngai ndangigukiria aca ate yo thio makorerere ukira thio kamakorerere Ngai da tondu aria ni makariha for whatever they are doing. They'll pay. Uthire ndu takoragwo na kire na malipo andu ingi maiga malipo ni hapa duniani. Na ni uhoro wa ma. It is the truth by the way. Ndugeciria ati gwi kundu kuraihu aca atiriri Ngai ndakarekereria mundu mwihia athie oro uguo ukiri-ini atarihite mehia make aca Ngai ndarekagira. I think it is in Psalms 41 or 42 handu heragwo uguo ndangikurekereria ati utuike ati wathio atia wathio oro uguo wanyita ni kigwa ndakwira atiriri we wahota gukira uga gate ati Ngai ni akwirigicairie ni ati ungiurira ku kana hena chum ungihitukira uthio geke uru Yororia ata ingiurira ku yes icio ni ciugo njega muno cia mundu muthingu na mundu uwi uthingu wake no ti andu aria twina o thiku ici ati ona igua no agena kwenda kuhinyiririka kuu gwa kwenda guthie gwika uguo uru kana gwika mugaro na wendi wa Ngai ati ni araigua hinya wa Ngai no muiganite na ni andu acio makunderete muno maithe manyite ona ndiramona akayona nie ndingitarwo hau ndageria kumethanga maga igara tukiuma Ngai no wa Ngai tugicokaga ati current field ira era gote hau ndukahutia onako aya haha area yothe ni current field ni rafuro mwaki we current field ni ya Ngai ita environment ni yake we the environment ya Ngai aro aingĩ nĩ maigara makiumaga biũ ũkauma no kaigua biũ nĩ umĩte na nĩ ũreigua biũ thamiri yaku nĩ ĩrakwĩra biũ ndũrĩ kuo ta rĩu ta njĩra atĩrĩ ta rĩu maheni marĩa andũ mahenanagia maheni tu rĩ na nĩ maheni matarĩ nĩ maheni by the way maheni bane mũno tondũ mũndũ akwĩraga atĩ he ndagĩka ithano ndĩ hau atĩrĩrĩ ndũĩ igũrũ nĩ rĩraigua mũthuri we waigua oro uguo no iguru ni ria katia ni ria igua no ria wera ni aigua ni wamwira ndagika ithano kwa gutara ndagika ithano ucio niguo agigweterera akigeru na mwihoko na imani we nawe ni uramenya hari ori ni mathaa meri we ni uramenya atiriri ona kono chopa yuke ituike ni roka weterere chopa yume Wilson airport nigetha yuke hari eri ikue gutware hari ori no murire nduthu itha iyo ni ndege nwanyita ni uramenya wega muno no ni wera mundu ndio by the way makanitha na ni warikia kwamukira na ni mundu muma mutungane we koguo hete 5 minutes by the way I'll be there wanyita atiriri iguru ria keigua na ni waguo ni kurihio ni maheni macio hau na githe uirigeirwo ku ndakwira kwa nyama aja ko irigirwo ndakwira ndageria gwathanie ndioi no mwe the maundu simple by the way the maundu simple very simple atiriri ni ndakurutira wira nditiguo ni tukurikanire ngurutire na ndi wa kanitha ndi leader ndi pastor anyita ndakurutira wira wanjira atiriri we koguo thiuke wona warikia ri unjire urona wira ucio thari mbeca cigana wira ucio rirona tari ciringi ngiri cigana 3 akora wona warikia ri uhurire unjire ngang'ang'ana muthuri ngatigira wira no ekatia no wathira na imwana ciakwa cigana 2 nditweka atia
Nĩ mwarĩkia. Nĩ twarĩkia. Ngoya thimũ. Yes. Ngahũra. Mũtungatĩri wĩ mwega. Ndĩ mwega mũno. Nĩwe. Ũyũ nĩ mũirũ na nĩ twarĩkia. Nĩ mwarĩkia. By the way na nĩ hoka wega mũno. Nginya indo nĩ mwacokia. Gũtirĩ ũndũ tũtekĩte rĩu. Twatiga maũndũ mothe me sawa. Okay. Rĩu nĩ hĩndĩ ndũyũ nĩ gũkĩnjĩrĩte ngũhũrĩre. Nĩkĩo ndĩrakĩhũra. Sawa koguo within 5 minutes nĩ ngũkorwo ndagũsort. Nĩ ngũgoca Ngai. 5-10 minutes ngũkorwo ndagũsort yeterera oro ũguo. Nĩ ngũkena. Sawa. Na thank you muno. Asante, hata mimi nimeshukuru na ningenaga ni uria uheaga wira kana ni uria ukuhete kawira kau. Karibu sana. Ona kawira kakoneka ni ngugwitira he handu hangi na project nene muno ndera gwitira no within some minutes eterareke ndarugama haria ngurugama ri ngugwikiria. Ngai akurathime. Thank you. Rathimwo. Takurathimithia ai. Ngai mwana cia kwatiriri. Ni araikia. Ona athiri batatu thinde twetereire guku agene akamire tumirite barari. Ndia njira ni haria ararugama. Aikie ki? Aikie bia. Nigetha ekere bia thimu-ini. Ekere bia thimu-ini. No guikia gwika atia? No guikia. Yes. Twagieterera akirugame. Thitiguo. Mukuhuranire thaa 9 na ndagika 35. Ugagieterera akirugame. Ukaruga 11 ndari ararugama kae guthia Mombasa. Aria muno makwe amoko makwira atiri ndo no ukioya kawira. Mutire nao riu. No thimu ciao nĩ iroka. Koragia tweterere kana atia? Kauriganĩirwo. Ukoya thimũ rĩngĩ. Ukaura ikarĩra. Yes. Ikaingira nyamũ ĩtagwo potea. We cannot connect you. We cannot connect your call as a dialed. Please check your call again and dial again. Ukoya thimũ yaku ukarora ikawahũra namba ĩrĩkũ. Ukona no mukwarĩtie nayo. Ukahũra rĩngĩ ikarĩra mana. Ukaigua we cannot connect your call as dialed. Please check your number and call again. Please check the number and call again. Ukarora rĩngĩ. Rĩrĩa kerĩ. Ucio nĩ mũirigĩre. Agũtirĩ. Ucio na githĩ na tiarĩ nĩ orĩte. Gũtiorire tene. Otha iria kwĩrire ndagĩka 5 nũgame ngũikĩrie. Rĩu rĩ ndirarega. Ona harĩa ũrĩ rĩ. Yes. Ona arĩa mwĩna ũndũ nĩ marona ũkĩrora thimũ. Ndimenyaga potea ĩkĩragwo atĩa. No hĩndĩ njũĩ eka ũndũ hihi gĩkagwo. Ĩgakiuga ũguo. Ĩyo yaku gati you cannot be able. Ũtũmaga one ta wĩna ngoma we. Ta wĩ mũgũrũki. Tondu irakwira ati uceke urore namba iyo wahura kana niyo kana kangĩ by the way koru muno kaigaga ati namba iyo is not in service. Koru bio kana gekagĩrwo no andũ by the way ukahurira mundu mwaragia nake o muthenya bio by the way igakwira is not in service bas ukapaniki. Thank you. Haya kuri ona andu marakuona githiguo uria weka muthuri ucio ri kana mundu ucio ukurutĩire wĩra ri akorwo mundu wikonotete muno na mundu wa sakaya ndagika ona arigwo atiriri what is wrong. Wanyita haya tigana nawe ati agĩcukumana na kĩ na andũ arĩa ake mũico akamera rĩu rĩ to maima matano rĩ agathiĩ hemuka akera mũtumia yake atiriri manjethera kĩ njethera ngiri rĩu anake yakwa wĩra rĩ ndĩmacot na niĩ ndiuma mbia. Wanyita niĩ nĩngweterera mũtumia mwega agetha ngiri arĩa magacotwo. Wanyita agakira thaa 2 cia ũtukũ rĩ akahũra ĩkarĩra ĩrĩa koyo mwena ũrĩa ũkaigua Jospat. I'm very sorry. I'm really sorry. Thire kũndũ gũtarĩ network-inĩ na rĩu rĩ ona tũgwĩka atĩa ma tondũ rĩu ona nĩ ũhoro wa kũriganĩire ndacoka by the ndanyitwo nĩ maũndũ. Can you imagine I've spent all the amount of money that was in my phone? Ita imagine ma rĩu marĩ so please ndakũhoya wetererero tomorrow first thing in the morning ngakorwo ngĩciria ũhoro waku mũthiũrũrũkanagia na mũtungatĩri ũcio nginya mũhothi ũgoka mũgathiũrũrũkania nake na hiko kuma Tuesday ũkarĩhwo Sunday hwaĩ-inĩ ũcio nĩ mũirigĩre no akairigĩrwo no atĩ ingĩũrĩra kũ aroria angĩũrĩra kũ na tiarĩ nĩ orĩte oria cabatĩre angĩka atĩ acoke thĩiniĩ nĩ orĩte
Ndewe tu maheni tutu. Na casters. Yes. Toto na mundu na thari tu mahoni twa ithako. Mundu na thari twa itheru. In fact, the Biblia na yugete, and I think it is in the book of Deuteronomy hadu hau. Hadu koragwo yugete atiriri. Ndukanareke nginya musara wa muruti waku wa wira urare. Okorwo ni muma na kariko. Tondu menye kiu etereire nikio kirigiro gia gwake. Na wewe hau. Yes. We ni uramenya wega atiriri. Ni wa murutithia wira Tuesday, no ni uramenya wega no nginya ageterera muhothi wa Sunday. Yes. Kirio gakanjwo. Ano kamukia miti akaigana? Itatu. We ni uramenya ogu. You know that? Yes. Kwe andu by the marutithagia wira andu mawira na ni aramenya nginya account yake ndiri kindu. Especially ya miako. Yes. Miako. Ni andu a miako nimetigirite taki. Makaga. Eni. Ene kwa joro na mundu ati niwe contractor. Niwe foreman. Yes. Muthuri ucio niwe emeta kwa architecture. Site engineer. Niwe site engineer. Niwe kila kindu. Oga na thigara na double cup. Ucio mwitigire. Akima double cup wekera kabuti ka white. Ucio mwi la gambuti. Ena gambuti hau. Eno akuingira site ria kwendo. Acha ukona. Ena kovia. Ena kovia. Ya Safaricom. Ena nginya mukwanjo ria wa Safaricom. Ujigiru gigatuma mahi andu acio. Maheni. Maheni. Eke ngwire ni kuri kuriganirwo na ni kuri kwaria ma. Yes. Na ni kuri gukorwo tari. Wanyita? Ni kuri kwaria ma ni kuga atiriri. Ni ndire. Na tondu ndire na ugwo tigwo ndireciritie. Reke tombe twike atia tuikare uguo. Tondu ndire. Yes. Wanyita? Kwaria ma. Ni kwaria ma. Ni kuri kuriganirwo tondu ni twetanirie. Ndakura ni gwika atia? Ni nguikia. Haya ndariganirwo koguo hau andirikaniria ri. Ni ngaikia immediately. Jaguo nguikiria immediately ri. Wanyita? Yes. Kuri ni kwetwetaga ni mundu ucio ni ekire atia? Ni ariganirwo. Na ni hari maheni reke nguteithie kwire muthuri. Ni hari maheni. We okorwo niwe contract ni utumirwo mbia ni mwene wira. Andu kwa andu maiyaga nginya nona masoja. Masoja asaiti. Ndia saiti nginya gwaka muci. Yes. Oiguaga muri atiriri. Na ni mundu by the way ukaga ni gukokaga. Na ni mundu wina nginya family. No tondu ni ukaga kaheo cai wa hwaini na ringi toirio hau hwaini ri. Wanyita? Ena muzara wa mieri yo. Itatu atamurihite. Ndari amuriha. Okaga muri atiriri. Wafula. Ni miezi ngapi sasa hatujalipa? Mkubwa ni miezi 3 sasa. Lakini tubo siko sawa? Tubo iko sawa lakini huko nyumbani mama anapigia kelele. Nyumbani hata nimeangalia tu hata nimesikia kwa radio kunanyesha. Waambie kwanza wakula kule na huko hiyo nini? Hiyo manyeni ya huko. Ni sawa mkubwa, sina shida lakini huko wanalialia jaa kidogo. Nilikuwa nasema kama naweza patikana hata kidogo kwanza niwatumie. Usitie wasiwasi. Wacha kwanza niingie kwa nyumba nione namna gani. Sawa, asante mkubwa. Asante sana, asante. Amo igwa akengoro ta iguru. Weja. Aigo lokuma. Uri arorete iguru. Akengoro. Amo wakora. Ela merita to tari areho. Tari amuriha. Na maana gena ni amuno ri. Amwariria muno akamuikia mite igana. Iri. Akamwira atiri uko si umesema anapiga kelele sana. Wacha kwanza nikuwekea 2000. Ndofanya nini? Ni utume huko. Na umenya mundu ucio ni ari nginya nyumba yake. Ena nyumba yake gukwa gukorwo akiriha. Yes. Uthakaga na andu. Ndakwira ngukwira mwena uria we wona twathie kuria kwa Ngai ri. Tondu ndireci aithu ni tugakorwo tukiona icua-ini wega ri. Mwena uria kuriona. Kuriona icua-ini. Wakorwo tukiona icua-ini wega. Aria marathi na kuu. Mwena uria ukaigua gugiturika biu ri. Wa makontractor.